Gĩatũmire rĩrĩa werirwo mũtumia waku ndekuona rĩngĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magereire thĩinĩ wa mũtwe waku ta mũndũ na ta mũthuri? Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, kuma o harĩa kĩambĩrĩria gwĩciria nĩ akwĩrire tondũ nĩ twaninire kĩndũ mĩaka ta 6 tũtarĩ twagĩa mwana, na mĩaka ĩyo 6 ti atĩ nĩ kũrĩa twarĩ just gũikara ũguo no ĩyo obviously andũ marĩ kũhikania mendaga mũgĩe mwana, nĩ agerire njĩra nginya ya miscarriage several maita maigana ona. Nĩ hĩndĩ ndaiguire nderirwo ũhoro wa maitho rĩ, kĩrĩa kĩanjũkire mbere ndambire kũririkana hĩndĩ ĩyo ya kwaga mwana. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndiamũtigire twanina ihinda rĩu tondũ nĩ kwarĩ na voices nyingĩ mũno ciandĩkagĩrĩria nĩgetha tũtigane nake kana nĩgetha ngorwo ngĩmũtiganĩre, kaĩ rita rĩrĩ karĩ guo ngũmũtiga hĩndĩ ĩyo Ngai atũrathimire. Ngĩririkana angĩkorwo Ngai nĩ warĩ wa mwĩhokeku hĩndĩ ĩyo ya mbere rĩ, nginya ona rĩu ithe ndagũkorwo mwĩhokeku na ĩno nĩ icio nini. Ngiuga agĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ twaikarire nake nginya ona rĩu ndikũmũtiga, nĩngwamba nĩngũmũrora na tondũ nĩ tweranĩire atĩ nĩ tũgũikarania hĩndĩ ya ndwari na hĩndĩ ya wega rĩ, ngiuga ũguo nĩguo mwambrekeire ciana cianyu news atĩa? Hau na nĩho harĩ haritũ mũno tondũ nĩguo ndakwĩra mũthenya ũcio mbere rĩ, mũthenya ũcio nĩgetha tũroke gũthiĩ thibitarĩ twarĩ na ciana na in fact nĩ twahũrĩirwo mbica hau thibitarĩ-inĩ he handũ harĩ stairs twega mũno twarĩ na ciana. So nĩ mamenyaga marĩa we atĩ mamu wao nĩ arathiĩ operation nĩ ũndũ wa maitho tondũ nĩ ma experience the one whole month ũrĩa mamu wao akoretwo na thĩna. No rĩu rĩrĩa twamerire atĩ ũhoro wa maitho atĩ rĩu mamu wao ndarona rĩ, nĩ harĩ challenge ĩmwe nene mũno tondũ in fact ũndũ wa kũmakania tondũ ciana nĩ cianditirĩtire nginya kĩrathi tondũ ũcio mũnene athiaga oimaga 5 athiĩ 6 afocirwo nginya gũcoka thutha kĩrathi kĩmwe nĩgetha ahote kũringana tondũ nginya arimũ nĩ moigaga atĩ ũhoro ũcio wa mamu wao nĩ ũramũ affect mũno nginya kĩrathi. Ũyũ ũngĩ nake mũnini nĩ athiaga nginya akorio kĩũria kĩrathi agacokia agacokia kĩũndũ kĩa mũciĩ handũ agacokia kĩũria kĩrĩa arerwo nĩ mwarimũ. Nginya tũkĩrwo ũrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ ũyũ mũnini at least nĩ egũta gũteithia mamu wao rĩ, twambe tweherie ũyũ mũnene tondũ nĩ arenda gũthiĩ nĩ arenda gũkĩrĩkia cukuru nĩgetha akĩgĩa ona marks cingĩhota kũmũtwara handũ. In fact twahũcirwo kũmweheria tũkĩmũtwara boarding school nĩgetha atige gũkorwo akĩona mamu wao on a daily basis. Hihi mamwe ũngĩririkana ihinda rĩrĩa rĩarĩ rĩritũ mũno thĩinĩ wa thabarĩ ĩno yaku na mũtumia waku rĩarĩ rĩrĩkũ? In fact he handũ hakinyire some close friends and rĩngĩ na family members manjũragia kaĩ ũtangĩka ũguo ĩ, tondũ rĩngĩ we ndũkoragwo wĩkuo rĩ, ko ũtangĩoya mũtumia ũyũ waku ĩ ũmũtware gĩcagi ũthiĩ ũmwandĩkĩre mũndũ na kũu gĩcagi ĩ, athiĩ aikare mũciĩ maikare rĩngĩ na inyuĩ mahamu kũu ĩ, ateithagio kũu ĩ, nĩgetha we ũhote gũgĩo na gũkĩmethera kĩ. No niĩ ndakinyire handũ ngiuga as long as nĩ my wife na nĩ ndamwĩtĩkĩrire rĩ, egũikara hakuhĩ na niĩ kũu maraiga atĩ thiĩ ikare rĩ, nĩ ndĩkoragwo ndĩ harĩa na ona hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũkorwo ngĩciria mũno ngĩmwĩciria mũno gũkĩra rĩrĩ hakuhĩ na niĩ. Reke ona kwĩna mathĩna mau mairĩtu na kĩrĩ ona batharĩ okorwo nĩ andũ acio mũciĩ rĩ, mũndũ enda gũka kũmũikaria rĩ, agoka akamũikarĩria gwakwa, kuma hau ngamenya atĩ nĩ twĩ nake. So nĩ ndathikĩrĩria nĩ nderagwo voices andũ nĩ ma discourage ũhoro wake, angĩ makanjĩra hey we rĩ ona korwo no kũhoteke ona tangĩcoka kwao, no ningĩ ndiathikĩrĩirie mau mothe. Wa mbere nĩ njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndatuĩkire ndamwenda kana rĩrĩa ndatuĩkire nĩ atuĩka kĩhenji kĩa ngoro yakwa rĩ, nĩgetha tũgĩkabanga kũhikania nĩgetha tũikaranie rĩ, he aingĩ marĩ ho mbere ĩyo na ndigũkiuga atĩ mũndũ akoragwo atĩ nĩ ũmwe, na ndamũthurire na ngiuga nĩwe ndetĩkĩra na nĩwe ngwenda tũikaranagie nake. Agĩkorwo ndatiganire na acio angĩ rĩ, kĩhinda gĩkĩ angĩkorwo nĩ twanyitithanirio rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ nĩ tũgũtuĩka nĩ tũkweheranio kana nĩ tũgũtigithanio nake gũtuĩke atĩ nĩ ngũthiĩ ningĩ nyambĩrĩrie square A na already nĩ nginyũkĩtie makinya mau mothe. Wa kerĩ nĩ ngenagio nĩ tondũ hingo ciothe tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩtĩkia
witikio wake nie ndirahota kuukinyira kwaria ma nie ndirahota gukinyira witikio wake tondu maita maingi ona ndanakorwo ringi nginyite handu ringi ngamwira nie ndirona ta turemereiru kotagire kona twambe tutige uhoro wa guthii thibitari akanjira ta ni tumagare na twanoimagara uguo tugathie tugakora undu akanjira ithe to ngukwiraga riu koguo witikio wake ni ukoragwo ukihe hinya muno na ngakorwo na ringi ngora iko ni nguthiite ngaigua ta ingi hwererekera akahe kiugo kana akanjira ni tuhoe tugahinga nyumba uguo kahinga murango uguo aja ntucokie ngatho na ngaigua na ringi ngumagara gathio na ringi itekumenya uria ndathie kuona ngaigua ni ahete witikio mwega ingenda gukwira za my husband ni ngoretwo ngikena muno niwe ni tondu hindi ya thina no toria tuigire twikiharo-ini mbere ya andu ingi iyo hiki tukiuga ati kwina mathina na gutari turikoragwo twi hamwe na ni nyonete ugitimiza uhoro ucio ni njui wanerwo ni andu ingi undige na nduri wetikira ukoragwo hamwe nani in fact ona rumwe ni ukanjira ndireragwo ndu ni ng'ania kaigwa ndahinyiririka no gacoka ngamenya tondu we ndigite ri wi hatwi hamwe nawe ni ngwendete muno maidia na ni ndirakorwo ngiuga ati korwo ndi hinya na ni njugaga ona korwo ni bururi ungimenya athuri aria makaragwo magika atumia ao wega na family ciao wega makanyitwo makaigwo handu maka congratulation tondu nie ni hakwa ndiragwikira uguo no community onayo no ike uguo na nyambe njuge na kanitha ni mwendete muno tondu ndai andiganiria na kanitha tuthiaga hamwe nake in fact ona tugithire ngiguthikeria giathi ni ndirikanaga mutumia umwe waririe ngikwa kirwo ni my friend ati mutumia umwe ndekumenyaga ndurona no worire maithoi tondu ni ndari aca kanitha-ini ndaramenyaga no worire maithoi riu riri aronire muthuri wakwa kunyitite moko ri aroririe atiriri aya nao ri moka kunyitanira kanitha-ini matira maroka kuonania wendo wao nginya kanitha-ini no tutiamukuire no ritu ni tondu uyu no nginya nginyita na hari itari na uhoti akanyitirira koguo uguo anyitite ningihoya nake Ngai amunyite uguo ni tondu wa wendo amen ngucokeria ngatho ni gucagura gukorwo ri haha na muno makiria na gukorwo ukirorera Baruthi wa Thayo TV. Thank you so much. Kirio gwika ni kuingia thiini wa video wa mbere subscribe keri ushare video no tuko twi live haha na Mama Faith niwe uyu urona haha na Mama Faith ndonaga uguo urona na koguo Mama Faith ni umwe wa andu aria tukoretwo tugithie nake thabari ino yothe ona kihindi giki gia covid ona riria maundu marari maritu muno makiria no turakoragwo tukiaraniria nake na koguo we wikuria mwena wa YouTube no uhote kuya link iyo no mitume kundu gutiganite ngatukorwo tukimenya maingi megie Mama Faith muikarire wake na ciana ciake na uria hotete gukopa na kihinda giki gia covid gatagati ka macio na mangi maingi Mama Faith ni ainaga na tokoina tu ni kuri maundu maingi muno makiria ekaga twambe tuigue Mama Faith kwero atia ni kwega muno na wanirire ya ni kwega muno Baruthi ndakena na gukuona niguo we ni uyu ni twari haha muthenya ungi na ndoiga ngungetio ro ringi ni wega karibu oro wa matuko maingi ni mega muno no turang'ang'ana na muturire ona corona eno no turathie tukihumbagira iburi ria kwihitha ho ndigatunyite na ni tuonete guoko kwa Ngai agitugitira ndakena ni gugukora niguo na muno makiria kuona ati uri ona thayo niguo no uri ona hinya na Ngai ni akumenyereire tondu kiu nikio kindu gia bata thiini wa muturire wa o umwe witu niguo covid ni we turorete kumiugira oro turenda kuinikiririo ta uria uinikagiriria hwaini ni turetikia na ithu turorete kuinikiriria uhoro wa covid na ciana citu igicoke thukuru niguo tondu ni wakiona tuturite na uguku riu ona manenehete riu tondu ona korwo ndionaga ri ndimahutagia uguo ngahimbiria mundu geta wa Faith uka ngunyite kamunyita ngaigua no aratungua geta Grace kanyita Mase ngaigua Mase ni araihire makiria riu ona kungira na ningenaga oro hamwe na my husband onake noguo njikaga na tariu hindi ona ndirakuhuriire ndirakwira hindi arari murwaru in fact na agakoma thibitari
no nä tuonete guoko kwa Ngai Riu we nĩwe ũramũmagĩrĩria. rĩu ndenda wone barothi niĩ nĩ niĩ ndoragwo nĩwe tũkiuga mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩwe ũgĩthiaga kũmatha agakĩmatha kĩrĩ ona rĩ ithuĩ tigia atĩ agĩũke tũcie hamwe na ciana ciake kana nduge ciana citũ niĩ reke ngwĩre mũthenya ũmwe akĩnjĩra rĩu nĩ ekũndwara thibitarĩ tondũ nĩ njĩkaga dialysis nĩ ndakwĩrire ũhoro wa higo rĩu twathiĩ twakinya thibitarĩ rĩ akĩnjĩra tũgũthiĩ na gaka kanini gegwĩtwo Grace nĩgetha thiĩ tondũ rĩu ngĩkwo dialysis no nginya ngorwo na mũndũ ũrakĩndora onokorwo twĩ na nurses rĩ ndingĩgĩikara ndĩ wiki tondũ niĩ ndirakĩona ndiramenya ũrĩa ndĩrekwo akĩnjĩra tũgũthiĩ nake thiĩ ndorwo gĩthũri tondũ ndaigua gĩthũri kĩritũhĩte na ngaigua itarĩ na hinya mwĩrĩ nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ na tũgĩthiĩ ndakwĩra gũthiĩ rĩu niĩ ndakĩona ndĩ harĩa gatanda-inĩ nĩ dialysis ndĩrekwo twĩkagwo mathaa maigana mathaa 4 akĩnjĩra reke thiĩ nĩgetha ngĩrorwo kamũira ũrĩkĩtio gũthiĩ okire kũnjĩra ndĩ dialysis na nĩona ndĩ process-inĩ niĩ reke ngwĩre my dear nderwo ndirainũka ngĩmũria ũranjĩra atĩa niĩ ndirainũka na rĩu we wĩ dialysis ndĩ dialysis pressure yakwa ĩkĩgamba hua ngĩmũria karĩ kĩ kĩnjĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ aratua gũthiĩ agũtembea akaigua nginya tekũrũgama nĩ ruo gĩthũri kinya araigua kũinamĩrĩra akaigua ruo tu ndaraigua nginya ona kĩndũ kĩngĩ watangĩoya rĩrĩa akĩrorirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ akĩrwo nĩ pneumonia pneumonia gĩthi gũthimwo rĩ igũrũ cukari ũkĩrũga nĩ atigĩti inya tondũ yarĩ 26 point akĩrwo gũkũ ndũngiuma akĩra ndagĩtarĩ rĩu tondũ wanjĩra ũguo na niĩ ngũkĩte mwena wa thibitarĩ rĩ na ngũkĩte ngĩrehaga maidia tondũ egũkĩte dialysis na rĩu rĩ ũkiuga ũguo unjĩre ndikũinũka ekũinũkio nũ na maima na kana karĩa gaitũ kanini ndagĩtarĩ amwĩrire ke ngwĩre mũthuri ndũrainũka rĩu wĩ moko-inĩ maitũ ũngĩthiĩ gwĩre na hau rĩ gũcoke kwĩrwo uma thibitarĩ ĩno rĩ githĩ ti ũgũtũrehera thĩna okorwo nĩ ũkũinũka nĩ kwandĩka tũkwandĩka nĩ warega kĩ kũigua ndagĩtarĩ ndakwĩra gĩthi gũthimwo cukari 26 point agĩgĩkoma twetheirwo mũndũ wa gũtũinũkia ithuĩ na Grace wakwa etire o mũndũ wao oke andware atũinũkie gũkũ mũciĩ na nĩguo gwagĩkirwo rĩu tondũ tũtiakĩrĩ na otherwise niĩ ona ngĩgacokera kũhũra sister ciake my dad my mom mamu wa mwena wake ũguo nĩ kũmaka mamakaga tondũ moĩ nyina Faith rĩ no athiaga agakoma kĩ gathibitarĩ nĩ tondũ ũrĩa ngoretwo ngĩgerera up and down nĩ ngoretwo ngĩkwĩra barothi njikũrũkĩte ngambata ngathi mwena no mwathani ndarĩ andiganĩria twĩna my husband nĩkĩo rĩu ndĩrakwĩra nĩ tũgereire no korona ndĩrĩ ratũnyita na tũretĩkia tũkĩinĩkĩrĩria rĩ tũraimĩra tũrĩ ahotani amen ũguo rĩtikoretwo rĩ ihinda ihũthũ mũno apana no Ngai ndarĩ aratũtiganĩria na tũtirerĩgĩrĩra gũtiganĩrio nĩ mwathani ũndũ ũmwe twĩtĩkĩtie nĩ atĩ mwathani akoragwo mwena witũ na gũtirĩ hĩndĩ twĩtĩkĩtie atĩ agatũtiganĩria ona tũngĩikara tũkĩmwĩtaga hĩndĩ ciothe tũkorwo twĩna thĩna ũhana atĩa mwathani witũ no okaga mara ũkaigua nĩ wagũthagũthĩrwo ngĩti ũkaigua mũndũ nĩ atonya ũtaima nako mũtu rĩ neighbor agakũrehera kamũtu Ngai nĩ agũtiganĩirie kweri barothi hau onawe mwĩroreri noguo ingĩenda ndũkanamake kana ũtangĩke ngoro nĩ marĩa ũragerera kũngĩkorwo gwĩ kũritũ gwĩ kũhũthũ nengera mũtũrĩre waku Ngai na nĩ ũkuona ũkĩhũthĩrwo nĩ thabarĩ na tũkwenda kũmũrĩka mumwe mathĩna marĩa ageragĩra hĩndĩ ya ikara na ciana ciake no tũkuona ciana ciake onacio ikĩaria haha tondũ twĩna Grace twĩna Faith na twĩna Mercy acio othe nĩ megũkorwo makĩaria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya o haha nĩgetha tũmamenye na tũmenye ũrĩa maikaranagia na mami wao na koguo we ũratwĩrorera kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ TV live no share video na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota
na hi Mama Faith tukiambiriria no twende tukwamba kumenya atiriri wawagire atia kuona kana uhoti waku wa kuona worira uhoti wakwa wa kuona ri ni ndiaciaritwo guo ni njugaga na ndiaga kuga guo ndaciarirwo ndi mundu weyonagira ona tukionana na my husband ni ndamuonire nake akinyona koguo ti ria mundu atwaragirwa uguo ati ukanyitithio ni tuonanaga wega tondu tuonaniire guku Nairobi ino na nie nyumite Ndakaini Kimandi Gatanga kuria Murang'a na ngahika Kangima my husband nake imite o Kangima mwena ucio wa Murang'a nona koguo ni andu maimanire mundu different kwao makionana guku twagiukite o guku biashara guku Nairobi na no kwo twakionanire na tugika hiki munene muno mwega muhiki wokirwo ni andu aingi muno na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio o hau ni ndaikarire itari na ciana icio raigua itari na ciana miaka etano no Ngai akinjiguira tha ni tondu wa kumwita na tondu ndari mwarimu wa Sunday school ni ndamuririe kiuria ni mo Mwathani ngukuria ta uria Hezekia akuririe ndaga kaundu kamwe ingi ndagwikire undirikane tu na ciana tondu mani nduraga gwi ciana maita maingi nduraga nyinithagi ciana kinya trophy iria ndanakorwo nacio kanitha-ini gwitu andu a Kimandi wa Nyaga ni moi uhoro ucio ndirauga ti uhoro wa maheni ndiraria na ngituria iru muno baruthi na mwiroreri urenyonera uranjirorera ngituria iru muno ngira Ngai ndirikana tu onoko ni kaundu kamwe ndagwikire ngeinithi ciana kana ngimahurutira gacunji makiigua no kirathimika wiku iguru undirikane tu na ciana na Ngai wakwa akindirikana na ngiheo ciana riu kundu ndaturite hetwo ritwa thatari riu njitagwo nyina wa ciana yari miaka igana 5 5 itari na ciana na Ngai witu agicoka agiuka na ndathiete thibitari nyingi muno different gathimwo na ndirathie kwi Ngai no akanjira mishipa yako iko miembamba sana you need to be operated ngimera ni operation ndireka ngwenda gwika operation ni Ngai na Ngai witu agiuka ihinda ria mwisho ndagitari wa mugwanja na ngitikia namba ya mugwanja mane ya Ngai ndagitari wa mugwanja niguo Ngai wakwa okire na tukirathimwo na ciana riu twina ciana ndietagwo thata ni ndehereirio ritwa riu na riu ona niguo ndirera andu aingi muno nginya ona aria tuthomaga nao kanitha maciama-ini arata akwa na maneiba aria tuciaranirwo nao ngamera matikamake tondu ni ndahetwo ritwa thata na riu ni rieherire koguo na riri njikarite uguo itarona ri no kwa muda niko na imani kubwa waigua ngitwa Mama Faith ri ni witikio ria ndinaguo ndina witikio ati no makona ogucio Ngai waheire ciana ri no ekundirikana so maitho mora atia maitho ri ndaimaga wira wandikitwo ku ndandikitwo guku county Kiambu nikuo twarutaga wira na ni ndirikana munene witu akinjira tondu ni arona ni ndiaruta wira wega ri ni ngutwarwo wabici-ini heo wira tondu no nginya ungiamba kurio ni ukinyite kirathi gia form 4 ka ukinyite kirathi kiriku ngimera ye ni nginyite ona ni njikite secretarial no ndiarikirie ngirtio maratathi na certificate unfortunately ke ngwire mwiroreri ni ngoma ndika ni kuigua iguaga kana matu ni ona maratathi ni twathire namo tondu ni ndarutite no reke ngwire ndameregia hau tondu ndaguthirwo ritho riri ndaguthwo ri ni muti ni branch emire muti iguru ni kuinuka twinukaga hwaini ngimira wira ndaguthwo ri ngirigwo atiriri tondu tuma anatumia tuma nao na twari atatu ngiciria ni kuguthwo ndaguthwo kiria tiki no tondu ritho riri ria mwena wa left ni rio ndaguthirwo ngiciria twinao niyo magutha na ngirigwo tworania kini no ni gutheka tugwikaga atia tuguthekaga niguo moetagwo Gacairia akinjira oi pole nika branch kametoka juu kugonga
ndaiguire ruo na ndikwaga kuga ũguo mbere ya andũ nginya ngĩigua gwĩthugumĩra nĩ ruo rũrĩa ndaiguire ndaikarire mweri mũgima na ciumia ici ngĩiguaga ruo Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ ndatũrire ndĩmenete mũno itekwĩenda kuma hĩndĩ ĩyo ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndathire thibitarĩ cigana ũna no ya mũico ndathiĩ ningĩ ndagĩtarĩ akiuga nĩ onaga thakame ritho akiuga atĩ agĩthiĩ eke operation tukĩra mwĩra na my husband rĩrĩ ndekũhutia tondũ rĩtirĩ na kĩ rĩtirĩ na thĩna coka hina thutha na hau ikarĩte coka na thutha ũguo pole sana akiuga akĩmwĩra aca ndũkahutie ritho rĩrĩ rĩa right rĩrĩa tũgũkĩte nĩ thĩna wa ritho rĩrĩkũ rĩrĩ na nĩrĩo rĩtarona koguo tũkwenda tu ũthondeke rĩrĩ na nĩrĩo tũkũrehaga akiuga nĩ ndonaga thakame rĩu rĩ tukĩraga argument tondũ nĩ ndũngĩenda gũtinda ũkĩgio na ndagĩtarĩ but unfortunately mwĩroreri reke ngwĩre moment ndathire gwĩkwo operation tutimenyaga what happened ndagĩtarĩ agĩtampa na ritho rĩrĩa rĩarĩ rĩega then there ndũradirikana ndamuonire anyitĩte ka briefcase ũguo ũrĩa Uhuru atũraga athomaga budget ndũradirikana niguo ndonire ndagĩtarĩ ũcio akuĩte ka briefcase na nguo ciarĩ cia black na tũgĩtonya nginya theater na ngĩkĩrwo bandage ngĩrwo rũciũ the following day nĩguo ngũka kũrutwo bandage ĩrĩkũ ndaka kũrutwo ndagĩtarĩ akĩnjĩra sasa unaniona ani ngĩmwĩra sikuoni akĩnjĩra na naona unaniangalia ngĩmwĩra sikuoni ndakwĩra mwĩroreri kumanagia na hau kinya ũmũthĩ ũtũraria nawe ndũraga ũguo ngĩmena ngĩagĩra kĩene niĩ na nĩ ndendete kũnyita ciana ciakwa tũthiĩ tũkagũthwo nĩ ngari haha bara nĩ kuona mũtũrĩre wa ritũha na kũgarũrũkĩrwo nĩ life ũguo tiguo ndecirĩtie mũtũrĩre ũikara ũraikaraga maica mega mũtumia ũrarĩ mwandĩke wĩra maica maku nĩ macenjia nĩ ũndũ wa karũhonge kau gakĩgwa mũtũrĩre ũkĩgarũrũka o rĩmwe na nĩkĩingĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ amenye o gũtirĩ mũndũ tarĩ candidate ya disability na we ũthekagĩrĩra mũthĩni we ũthekagĩrĩra kĩonje we ũthekagĩrĩra mũtumumu ta maka nĩ wĩigagĩrĩra maũndũ maritũ mũno nĩ twagĩrĩirwo kwendana mũno na gũteithania atĩ wona mũtumumu agĩkĩra bara mũnyite tu mũkĩrie ona akũrie kwendaga gũthiĩ mwena ũrĩkũ okorwo nĩ right ndũkamũtware left ndakwĩra mwĩroreri tondũ nĩ ũgacamũrwo ũgĩcamio nĩ Ngai niĩ nĩ njũĩ ti kuga ndĩrauga atĩ nĩ njamũrĩtwo nĩ Ngai niĩ nĩ njũĩ njikarĩte ũguo Ngai wakwa akĩenda kwĩgocithia na niĩ tondũ nĩ ndĩramenya he handũ Ngai andoretie no ĩno nĩ nyũngũ ndĩrarugĩrwo mwaki-inĩ ũyũ na ngima mwaki-inĩ ũyũ ndĩraima ndĩ mũtumia mwagĩrĩru makĩria gũkĩra ũrĩa ndĩrarĩira koguo bairo yakwa ũrĩa ĩrarĩira rĩ mũtikanjethe kũu njethai rũciũ tondũ Ngai ũrĩa Ngai arandwara rũciũ rĩ nĩ kwega na kũnene na no nginya ngũhutia karũrigi amen rĩu kũrĩ andũ matahotire hihi kũrũmĩrĩra last time nĩkĩo ndakwĩra ũcokere hau nĩgetha mũndũ ũtahotire kũrũmĩrĩra amenye Mama Faith no na kũrĩa oimĩte mũtumia wagĩte ciana akĩheo ciana o rĩrĩa agĩa ciana nĩ ingĩ gũkiumĩra kĩndũ ta kĩu mũthuri waku woka wamwĩra augire atĩa mũthuri wakwa twarĩ nake thibitarĩ mũkiumĩra ndagũthwo nĩ mũtĩ in fact ona nĩ thimũ ndamũhũrĩire ngĩmwĩra ta njũkĩra na panadol ya ruo akĩnjũria karĩ kĩ ngĩmwĩra aca niĩ ndagũthwo nĩ mũtĩ harĩa kĩbranch kĩma mũtĩ ũcio rĩ mwĩroreri rĩ warĩ mĩtĩ-inĩ igũrũ kĩarĩ kĩhonge kĩarĩ kĩũmũ ũgatemwo ũkahata mĩtĩ igũrũ koguo rũhuho rũgĩũka tondũ nĩ waigua nĩ hwaĩ-inĩ nĩ kũinũka ndĩrainũka tũraima wĩra na ona twaumĩte gũ sign out nĩ twekĩraga signature hwaĩ-inĩ koguo nĩkuo twaumĩte na twakenete mũno tondũ nĩ wona warĩkia wĩra nĩ gũkena ũkenaga na ũkamenya mũthenya ũcio wĩ wĩra wĩ mũcara handũ rĩu nĩ twakenete mũno no rĩu rĩ mĩtĩ ĩyo harĩa hau twageraga rĩ hena mĩtĩ in fact nĩ bara no hena mĩtĩ no rũhuho nĩruo rwokire hwaĩ-inĩ mũtĩ ngwĩciria anga nĩ tondũ wa rũhuho rĩ kĩbranch kĩrĩa gĩgĩka atĩa gĩkĩgwa rĩu ngĩũka ngĩra mũthee wani ndũnjũkĩrĩra panadol na nĩguo ndĩrarĩo nĩ mũtwe ndagũthwo nĩ kĩhonge
na nä ndaigua må twe ruo tondå ndagåthirwo må twe gatagatä na ritho rä u rä rä ritho rä rä nä rä o ndagåthirwo na må twe haha gatagatä rä u må twe nä ndaturagwo må no ona nä gwakinyire handå hau ndiakwä rä te baråthi last year nä ndärathiä te gwä kwo scan må twe tondå ndä rarä kå gå thwo nä stroke ndarä na clot na nä tweciragia no koga clot kau rä nä kahä ndä o ndagå thä two nä må tä no na ngĩanjia kũhana ta ngũgĩa na stroke mwĩrĩ nginya na kanua nĩ kahagũkĩte hanini tamaka kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩkĩo ndĩrauga onokorwo mũndũ wa Ngai nĩ ageragio maita maingĩ mahotana nĩ makoragwo me maingĩ no kaumĩra wĩna irathimo rĩu nĩ ndaikarire mweri mũgima na ciumia ici igĩrĩ ngĩiguaga ngĩrĩagwo nĩ mũtwe na ndaheagwo ndawa strong mũno thibitarĩ ndarĩkia kũnyua ndawa after 2 hours mũtwe ũrĩa ũgacoka no Ngai nĩ andeithĩtie in fact ona ndiohaga njuĩrĩ ndaikaraga itekũmĩoha nĩ tondũ ũrĩa ndaiguaga mũtwe ũkĩndĩa but Ngai wakwa nĩ wangarũrĩire mũtũrĩre na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ nĩ mwĩroreri o ũcio Ngai watũmĩte njikare mĩaka ĩyo 5 itarĩ na mwana na ndetagwo thatarĩ na ngĩgarũrĩrwo rĩtwa rĩ rĩu njĩtagwo nyina wa ciana rĩ ona rĩu no ndĩretĩkia maitho maya Ngai wakwa no arĩ ngarũrĩra mũtũrĩre ndige gwĩtwo gĩtumumu njĩtwo mũrathime tondũ no andũ nĩ marĩoragia kana ũyũ no ũrĩa wetagwo nyina wa Faith no ũrĩa wetagwo nyina wa Faith kweri ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie Ngai wakwa ekũngarũrĩra mũtũrĩre na Ngai wakwa anginyie harĩa hagĩrĩire koguo ngũkwĩra mwĩroreri tũikare twĩtĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai wĩkaga kwĩ Ngai wonaga ona kũrĩa kũhitharu ona okorwo ũragerera ngurumo ĩhana atĩa eterera Ngai na nĩ ũkuona manene amen. Okay, ndakĩigua Mama Faith na ndiũ kana hihi mũthuri wa kũndũ ũcio woire na njĩra hana atĩa nĩ aritũhĩirwo mũno nĩ aritũhĩirwo we wĩra we nĩ kuga no warũgamio wĩra ũguo nĩ akorwo agĩgũthaitĩra gũtigagĩrĩra atĩ maũndũ mothe maku marĩa ũrekagĩra nĩyo ya jukumu ĩyo marĩa ũrekagĩra ciana nĩyo ya jukumu ĩyo maica make mahanire atĩa nĩ aritũhĩirwo mũno ndĩrenda wone twana twakwa by then twarĩ tũnini mũno rĩu nĩwe egũka amenye kĩrĩa tũkũrĩa tondũ ndirĩ ndakorwo ndĩ mũtumumu rĩ ndiramenya nginya ũrĩa gũthiagwo nginya riko in fact ona nĩ hĩndĩ ndakoretwo ndeka harambĩ thiĩ thukuru ya Kenya Society for the Bride ningĩ rĩrĩa ndeka harambĩ mwĩroreri o rĩrĩa ndeka harambĩ mbeca icio ningĩ twacokire gũciroria thibitarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ningĩ ngĩrwara pneumonia na yarĩ nene mũno ngĩdaganwo na kidney failure rĩu ndũraga thiaga dialysis nĩ tondũ wa kidney rĩu no dialysis nĩ ũndũ wa kidney na we ũthia nĩ ũndũ wa kidney ndũrathia nĩ tondũ wa kidney nĩcio citũmaga thiĩ na thiaga maita merĩ per week thiaga maita merĩ no mũthenya maita macio merĩ mũthenya ũmwe nĩ 7,000 na magana maigana 5 mũthenya ũyũ ũngĩ 7,500 nona no mũthuri ũrĩa tũranora nĩwe ũrarorwo gĩa kũrĩa no ararorwo thukuru nĩ aritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre na ngĩmwĩra rĩu mũndũ wa niĩ ndũkae kũndiga nake akĩnjĩra tondũ nĩ twarĩkanĩire niĩ mwĩroreri ndinakwĩra nĩ ũhiki ndekire ndianyitĩirwo thĩ gĩngĩ ngĩrwo kuga tũthiĩ niĩ nĩ ũhiki ndekire wa kĩharo na warĩ mũnene mũno ũhiki warĩ mũthaka mũno koguo nĩ ũndũ twekire ũndũ open ũndũ ũtarĩ na hitho nĩ aritũhĩirwo mũno no akĩnjĩra ngwĩre my dear ũguo ndaugire niĩ tũgũtũra nawe na tondũ ndaugire kwĩ mĩrĩma na mĩkuru kwĩna ũtongo kana kwĩna thĩni kwĩna ndwari na rĩu tondũ ĩno nĩ ndwari rĩ niĩ ndikuga nĩ ngũgũtigani tũgũtwarana nawe na Ngai no egũtũrathima na nĩ tuonete Ngai agĩka ũguo ndarĩ atũtiganĩria tũtirĩ twararĩra mwĩroreri tuonaga mũndũ aringaringa mũrango ũkaigua nĩ tuoka nĩ twareherwo kĩndũ okorwo baba Faith agũkĩte na ngima mũtu wa ngima rĩ tũkaigua nĩ twareherwo ciringi 5 nĩ tuona cia kũgũra nyeni koguo tũtirĩ twaga na Ngai witũ ndaretĩkĩra twage
haya ndirenda kamuiria tu merite wi muini tondu wi muini na mundu haha na no ende go support uini wake wina YouTube channel na nyimbo ciaku ni uciekirite ku hina uturingithĩrie rwĩmbo tu rwa mbere nigetha tuthihe ciana ciaku tondu endo nao mari haha uturingithĩrie rwĩmbo rumwe nigetha mwiroreri no ahote kuingira YouTube na subscribe na share link yaku nigetha through go support uini waku no uhote gukurehera income niguo tatu ringithĩrie tu kifungo kimwe kia rwĩmbo rũrĩa wendete muno okay nyimbo ciakwa reke njuge ciothe baruthi nĩ ndĩciendete tondu ciothe nĩ ta ciaragia rĩrĩ ũhoro wa wĩra wakwa rumwe nĩ nyinĩte ndingĩconoka mwĩroreri ona korwo hana atia kuma rĩrĩa ndĩreĩtĩkĩrire na ndĩrenda ndĩramenya atĩ ona waikio ona ũngĩgwa thĩ ndũgũtũra hau nĩ gũkĩra move on with the journey ukahura nguo yaku bathi ugatembea na rugendo ona ũngĩikĩrio maria atia ndũkamakie ndũkanaconoke nĩ gũthekererwo koguo nani ndĩrainire ndingĩconoka na rwĩmbo rũu nĩ ndĩrendete mũno he rũngĩ nyinĩte kiugo kĩa mũico kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ nderĩtwo nĩ mandagĩtarĩ ndikagie ciana no kiugo kĩa mũico kĩaumire kwĩ Ngai tondu rĩu ndĩna ciana Ngai akĩhe ciana na nĩ ngũina reke nyine kiugo kĩu kĩa mũico kĩbungo kĩmwe tondu ndĩrarĩ na kahoma mũtikanjuĩre no niĩ mũini na ndĩrarĩ na kahoma no nĩ gathiru rĩu hau gatigarĩte ngũina ũguo na nĩ njũĩ Ngai nowe gũtũrathima nĩ nderĩtwo ndikagĩa na ciana nĩ gũthimwo nĩ mandagĩtarĩ no gĩthimo kĩa Ngai matu-inĩ woi gĩkĩonania kiugo kĩa mũico kĩngiuma nakũ kiugo kĩa mũico kĩngiuma nakũ arata kiugo kĩa mũico kĩngiuma nakũ woi ĩno kiumire kwĩ Ngai matu-inĩ haya ndingĩconoka mũtũrĩre wa mũndũ arĩ thĩ koragwo wĩ mũritũ na makĩria rĩrĩa aracaria ũteithio gũkũ thĩ no nĩ wega tondũ nĩmenyete ũteithio wa gũkũ thĩ ndũngĩteithia mũndũ ihinda inene kaba ũteithio wa igũrũ ndingĩconoka baba wa igũrũ gũkũrĩrĩra ta Batimayo ũnjokerie ũtheri ũnjehererie ũyũ tumumu baba nĩ ũrangorire ndĩrĩ o mũgima ndĩ mawĩra-inĩ mũthenya that is it Mbona rwendete muno na nĩ rwĩmbo rũhutagia mũndũ especially ũngĩrũthikĩrĩria na weciria atĩ Mama Faith nĩonaga no rĩu ndarona aciarirwo akĩonaga no ka accident karĩa na gũtirĩ mũndũ ũtagĩtũgĩra na accident ĩyo rĩu rĩ ciana rĩ kamũiria ciarĩtie rĩ waciarire atĩa ndũrona na ciakuire ũndũ ũcio atĩa rĩrĩa wokirio makĩrwo rĩu mamu wanyu ndarĩonaga na rĩu mũkũhota gũikarania nake ũguo nĩ warĩ ũndũ mũritũ mũno in fact reke ngwĩre mwĩroreri ciana ciakwa ciambitirwo nginya gũcokera o mũndũ kĩrathi kĩrĩa arĩ tondu nĩ mamakire mũno mamakire biũ reke njuge tondu nginya Faith nĩ agĩte na nginya ulcers nĩ gũtinda agĩciria ũyũ mũnini nake atũraga njĩraga mam ninakuombea tu Mungu akusaidie urudishe macho agoka akanjĩra mam ndakuhoya ndakuria atĩrĩrĩ ũnje ũhe namba cia Ngai ndĩmũhũrĩre kaikarire atĩa agĩgoka gũgũcokeria maitho maku rĩu nĩ ndaiguire nda feel mũno in fact ona ndathire na kũu thĩinĩ gwakwa kũrĩrĩra kuo tondũ ndiendire kuonia mwana wakwa nĩ ndĩrarĩra ngĩũria Ngai maũi no aigua nginya ciana nĩ ituĩkire nĩ cietereire mũno cione ũgĩũka kũnjokeria maitho makwa rĩu nĩ mamakire na ngĩmera atĩrĩrĩ o ũguo tũrĩ ona kũngĩarwo aciari aingĩ haha 100 of them atumia 100 mũke mũrio mamu wanyu nĩ ũrĩkũ mũtigathura mami ũngĩ mamu wanyu no ũyũ ũtarona wĩtagwo Anne wa Irimũ wa Mwaũra ũcio nowe mamu wanyu rĩu nĩ twambindirwo kũmarĩria mũno na atungatĩri magoka gũkũ gwitũ magoka makamarĩria rĩu nĩ tuonete ciana citũ nĩ citwendete nĩ cinyitĩte o ũrĩa meragwo nginya nĩ ithe manyite biũ ũguo nĩ niĩ mamu wao na nĩ niĩ ndamaciarire
riu koguo ni manyendete ni tuteithanitie nao muno ona nyimbo icio mwiroreri ni ukuona tuinite na ciana ciakwa ungi subscribe hau ni ukuona turaina na ciana ciakwa Hamarĩtwa njĩtagwo Mercy Nyambura wa Njoroge. Na nĩ aunti wakwa. Mũikaraga nake? Tukaraga nake. Nĩ niĩ ndĩmũteithagia kũthiĩ angĩkorwo nĩ arathiĩ handũ etĩtwo kana nĩ arathiĩ kanitha-inĩ. Nĩ niĩ ndĩmũteithagia kũthiĩ na barabara angĩenda kũthiĩ tuge nĩ nduka nĩ niĩ ndĩkĩmũteithagia. Ũguo woereire Njuti tondũ ciana ciake ciarĩ nini hanini. Rĩu we nĩwe mũkũrũ kũmakĩra. Niĩ nĩ mũkũrũ kũmakĩra. Rĩu ũkĩhana ta wa adapt tuĩke sister. Na wanĩrĩre hanini. Kuma rĩ? Kuma last year September. Last year September. Okay. Ũguo akĩũra maitho waikaraga gũkũ? Aca. Ũguo abindiro thamire gũkũ nĩgetha ũhote gũteithia nginya ciana. Okay. Nĩkĩ wĩkaga we? Niĩ ngoragwo student. Okay, nĩ gũthoma ũthomaga. Ũguo rĩu we nĩwe ũhotaga kũmũnyitĩrĩra kũrĩa ciana itangĩhota. Nĩ niĩ. Okay. Sawa, thengiũ mũno makĩria Mercy. Kiugo kĩmwe ũngĩenda kwĩra rĩu ũyũ nĩ ta your mom nĩkĩo tũiga wĩ ũmwe wa ciana ciake. Kiugo kĩmwe ũngĩenda kwĩra mom na wanĩrĩre? Ingĩenda kwĩra mom, thank you so much. Thengiũ mũno nĩ kũndua ũmwe waku na kũnjagũra niĩ nĩ niĩ wĩ comfortable na niĩ kũnjĩhokera maũndũ-inĩ maku na nĩ tũkwendete mũno. Okay. Haya, sawa sawa, nengera tũambĩrĩrie na Faith. Faith nĩwe mũirĩtu wa nowe nĩkĩo aretwo Mama Faith, ũguo nĩwe mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ. Ngwĩhoka nĩ akwararia Mercy angĩena guoya. So Faith, mambo, shika microphone. Mambo. Poa. Unaitwa Faith nani? Faith Wanjiko Mwaura. Faith Wanjiko Mwaura. Yeah. Huyu ni mom? Yeah. Na wewe ndiye firstborn katika hii nyumba. Kutoka mamako apoteze ama akuwe na uwezo wa kutoona. Ulikuwa class 6. Ulikuwa class 6? Yes. Okay. Nani aliwafahamisha mama hawezi kuona tena? Dad. Tueleze venye ilienda. Alikuja tu home. Sauti. Alikuja home. Akatuambia mom ameenda hosi kidogo. Tukamuuliza ameenda wapi, akatuambia ameenda clinic ya kuangaliwa macho. Hebu karibia hapa ndio utoe sauti. Akatuambia ameenda clinic ya macho. Ndo akatuambia ati sasa hatarudi kuona tena. After kuambiwa hivyo sasa ulifikiria aje ama kama binadamu ulisikia aje? Na wacha kushika mic. Nilistuka sana. It was something hatujazoea. We have not adapted. We had to cope with the situation. So nani ni baba aliwaelezea? After kuwaelezea, so mulijiuliza maswali? Very many. Gani? Kwa nini, what has happened? Anything. Alafu so ulijiuliza utawahi ambia watu wengine kwa nini mamako haoni? In fact I was shy. Nilianzia because tulikuwa holiday. Nikaanzia kusema nikirudi shule nitaulizwa mama kwa wapi, kwa nini sijakuja na yeye, ni nini amefanya, mbona haoni. In fact nilikuwa nimesema ati sitarudi kwenda na yeye shule. But I had to cope. And I still love her the way she is. Okay. So sistako mdogo najua alikuwa mdogo kabisa. Alikuwa mdogo. Uliweza kumuelezea ukamwambia mama hawezi kuona tena na aelewe na hiyo itakuwa kwa muda labda? Nilimuelezea hata kama alikuwa haelewi. Nikamuelezea.
Wakati uliambiwa, najua kuna ile kufikiria kwamba majukumu yote ni kama imekukalia kama firstborn. So hiyo nayo ulisikia aje ama uliichukulia vipi kutoka hapo? It wasn't deep because I used to do, nilikuwa nafanya hizo the duties, tulikuwa tunasaidiana na mom. So nikaanzia kuadapt kuzifanya peke yangu. Na tukaandikiwa house help, ndio alikuwa ananisaidia kwa kazi zingine. Kwa by then ulikuwa na miaka ngapi? I was 12 years. Yeah. Kwa hivyo ulikuwa mdogo sana. Yeah. Na maisha ikabadilika. So ikakuwa huwezi wewe unaona mama lakini yeye haezi kuona tena. Kwa sasa hata haezi akaelezea unakaa aje. Lakini huwa mnaombea mama? Yeah, we do pray. Tunamwombea sana that Mungu once amurudishie sight yake back. Na mtafurahia. Yeah. Mnaongeaga na baba anawaambia aje? Anatuambia bado anampenda venye yako. Bado anamkopa, anamsaidia penye ataweza. Yeah. Okay. So wakati mnaongea, najua baba saa hizi yako kazi na most of the times anakuanga kazi. So wakati anapiga simu, ile wakati anapigia mam haoni, hata akipigiwa hata haezi akasema ni nani anampigia, hata simu ikilia. Nyinyi uchukulia vipi? Huwa tunamsaidia. Okay, kwa hivyo inakuanga hali ngumu sana kutoka mama aache kuona. Okay. Sawa, nashukuru sana Grace. So maisha yako you promise hata kama mama haoni, utamwambia aje kuhusiana na masomo yako, maisha yako, kwa sababu sasa haezi akakufuata zaidi manake haoni. Mam, nakwambia tutaendelea tukusoma. We'll still go on. Hata kama I did to repeat because of your situation. We'll still go on learning and we won't give up with you. We still love you the way you are. And you still live to be our mom. Yeah. Okay. Sasa patia Grace. Grace najua yeye ni talkative. So mambo Grace. Poa. Uko fiti? Si wewe utaongezea sauti kwa sababu wewe sauti uko sawa. So wewe ndio kitinda mimba. Unajua kitinda mimba ni nani? Kitinda mimba ni nani? Last born. Haya, toa sauti sasa. Ndio tukusikie mpaka huku, sio? So sijui kama unakumbuka mama kipotea macho ulikuwa na miaka ngapi? Ama ulikuwa class ama ulikuwa tu mdogo kabisa? Mdogo. Hatukusikia hata kidogo. Toa sauti. Mdogo. Ebu songa na hapa. Songa na hapa. Haya, toa sauti yako sasa yote, sawa? So ulikuwa umeingia shule? Ulikuwa class 2. Class 2. So nani aliwaambia mama amepoteza macho? Daddy. Ulichukulia aje? Mimi nilisikia tu Faith amekuja kuniambia ati mama ako hospitali na atarudi kuona tena. I feel bad. Nikaambia Faith. Hatukusikii sauti. Nikaambia Faith. Usikaribishe microphone, nataka sauti yako itoke. Nikaambia Faith. Faith, hiyo ni uongo naongea. Tukaenda tukaambia daddy, nikauliza daddy ni kweli? Babangu akaniambia ni ukweli. Sasa hiyo siku nyingine tukaenda tukaona mama yetu hospitalini. Nikabelieve ni ukweli. Na nikaambia mama pole, utarudi kuona. So inasemekana kuwa ulikuwa unamuombea mamako na unauliza mamako akupee namba ya Mungu. Ni kweli? Kwa nini uliambia mama kupee namba ya Mungu? Nilikuwa nataka tu, hiyo siku nilikuwa mdogo. Nilikuwa nataka kuambia mam naweza kapigia Mungu nimuulize kama naweza kakurudishia macho. Kwa hiyo ulipiga simu? Niliombea tu Mungu. Kwa hivyo nataka uambie mam huo unamuombea na huo unamuombea vipi? Mam, nakwambia utaona. Usikuwa ukistuka ati auoni. Nakwambia tu Mungu
kama venye nilikwambianga ati sio ati nataka namba ya Mungu. Hiyo sio kupenda kwangu, ni Mungu tu. Na nakwambia usiwahi stuka ati uoni. Unanipenda. Uko una believe hiyo ni Mungu amenipea macho. Hata kama ukumbuki unaona. Hiyo ni kusema ati unaona. So kwa sasa unaimba. Nyimbo zako zinapatikana wapi? Okay, ziko kwa sijaweka zote kwa YouTube. Nimeweka tu hiyo moja kwa YouTube. But I believe after this show tutaongezea ingine kwa YouTube. Yeah. Okay. Naitwa ukitaka kuni search unaniangalia Ann W Mwaura kule kwa YouTube. Kwa YouTube. Na mwiroreri ungiki subscribe hau ri onira ikirere iyo ciringi imwe gukirathimwe twike double kuriwe uguo niguo ingitikia. Yeah. Uguo ningi muno elinkio acie na arata na mere ma subscribe mateithie mundu tarona tondu ithio ni ithio tungituika maitho maku niguo na riria twa subscribe na twa share linkio ni twa guteithia na twarorera nyimbo icio exactly. So Ann W Mwaura. Okay. Niguo. Aya. Tariria ciana ici. Okay, kujeni hapo karibu ndio kamera iwaone. Aya. Kidogo. So hao ndio watoto wake. Ndio hivyo. Na nataka uambie jambo la kuwatia moyo. Kwa maana so huyo ni Grace. Is it Grace? This is Faith. And then kuna Grace. And then kuna Mercy. All right. Waambie jambo lako la kuwatia moyo. Okay. Ciana ciakwa ni ngumwariri Gikuyu tondu ni ndimwendete na nyendaga mumenye ona ni njui ni ndarutitwo Gikuyu ni mami onako mami itu ndamwirire ni Mutaita onako ni njui Githweri. Mama wanyu ni Mutaita? Mamangu ni Mutaita. Acha. Niwe uyu ka Grace. Etagwo Masemsai. Aimite Taita. Okay. Riu ni makioi Githweri na nikio aigua makiaria Githweri na kiria makirutagwo Githungu ka thukuru. Na nataka kuambia watoto wangu na wapenda sana. Faith nakupenda, Grace nakupenda, Mercy nakupenda. Tondu ni ndiramenya ni wokire no kinyita itemi ria rinene muno Mercy. No gituika niwe first born itu. Kinya baba Faith ni oyo guo. Aciari ake ni moyo guo ate we niwe twikite first born guku gwitu. Niwe wanyitire ta mamu wao. Ni ona ndingithie thoko mwiroreri. Nione kanyamu ingiona ngure ka Faith e wiki na Grace e wiki nguraga cia ciana ithatu tugithi kugura ona baba Faith ni oyo guo tukigura kila kitu tuguraga gya ciana ithatu na ni ndari na ihinda iritu muno hindi yo ndora maitho ndandika muiritu agoka akanjia kiria ndina kio okorwo ni nguo cia ciana cigoka cikaiyo okorwo ni iratu ndina cio ona nginya indo ciakwa cia nyumba ni ciairwo muno no Ngai ni reke ngwire mwiroreri Ngai ni agaruranagia undu ti hindi ciothe ukoragwo na mathina mokaga kwa ihinda inini no muthenya uyu ungi makagira riu riria Mercy atonyire gikaro giakwa Ngai ni andeithitie muno na ni tuthiete kunene na turetikia tuguthi kunene na ndimwiraga ona atue kuhika riria kahika na ndiramwira hike thaa ici arathoma ona riria kahika amenyage ni no ni mamu wao ona kwa mamu wao meho mamu wao ni tondu riu ni ndimuonagia nginya kuruga oguo ana itare na maitho ndimwiraga nyita ngima muiko o niguo twanyitaga nyita thaburia akagarura mukimo kuruga biu safaci moi kinya keki na mandathi ni ndimarutite oguo hana mwiroreri koguo ndiemenire after kwiyenda riria ndokirire ngiona ma hatire bata wa kwiruta muoyo ni ngukwirita mwiroreri hau mbere he ndi hakinyite ngona ni no njoe twana tutu twakwa ndengere ha bara nguthwo ni ngari ni tondu wa mathina maingihite ukona ni menirwo ni arataku ni menirwo ni ndirendwo agaki no he ihinda ria kinyire ngiuga enough is enough ni ngwiyenda na ciana ciakwa ria ndi na muthuri wakwa
na riu nikio ndĩrera ciana ciakwa na inyuĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ ndĩmwendete ũguo mũhana na ndĩmũririkani rĩngĩ ũrĩa ndĩmwĩraga na ũrĩa baba wanyu amwĩraga atĩ ona mũngĩarĩrwo atumia igana haha marĩ atungu marĩ araihu erwo atungu kũngĩra athaka kũngĩra mena maitho marona wega nginya gathamaki ke iria-inĩ niĩ no nĩ mamu wanyu na mũtikanahenio atĩ mũmene niĩ no nĩ mamu wanyu na ndĩmwendete o ũguo mũririkane ndĩmwĩraga nĩ ndaikarĩte itarĩ na ciana koguo nĩ ngenaga niĩ nĩ ndamuongithirie niĩ Wairimũ Ani nĩ ndamuongithirie koguo nĩ ndĩmwendete ũguo mũhana na mũikare twendanĩte ũguo tondũ baba wanyu nĩ atwendete ũguo tũhana Mercy, Faith, Grace and Mercy. Inyuĩ ndamwĩra mwĩre ciana ciakwa na nĩ ndakena mwĩroreri nĩ gũtũigua gũtwĩrorera gũtũthikĩrĩria my husband ona ndingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra kaũndũ atĩ no ngwendete kwanja hau mũno no ngwendete tondũ ma wĩ ũmwe mũthuri kũrĩ arĩa angĩ na niĩ njũragia ma kai gũtarĩ gateo kaheanagwo kũrĩ athuri arĩa makoragwo manyitaga atumia ao biũ na makanyita ciana ciao biũ tondũ mũthuri wakwa nĩ ũmwe wa mwanya ti kanitha-inĩ kinya o nĩ mamũĩ ona ta rĩu hĩndĩ ararwarĩte mandũ a kanitha nĩ marokete kuona ithe wa Faith maririkana tu nĩwe breadwinner gũkũ nĩwe ateithagia nyina wa Faith nĩwe rĩwa gwĩ ciana ciake makarigwo rĩu tondũ nĩ akoma thibitarĩ-rĩ gũgũthiĩ atĩa koguo ngwĩre my husband I do love you harĩa hothe arĩ Mwaũra harĩa ũrĩ my dear kĩhehenji kĩa niĩ Ngai witũ akũririkanage na ũgĩthiĩ kũmatha ũkanyitia mbeca iria wanyita itikanahurunjwo nĩ ngoma cigakũririkania atĩ wĩna family mũciĩ nake Ngai mwena ũyũ nĩ tũramenya atĩ ndarĩtũtiganagĩria tondũ mwĩroreri wĩ hau wona wani subscriber nĩ ndĩramenya onani nĩ nguona ciringi nĩgetha nyone nani baba Faith ona mũtu na niĩ ngona nyeni na tũtikaruta tondũ mwĩkuo na koguo tondũ wĩ mũini mũndũ no athiĩ kũrĩa YouTube acarie Ann W Mwaũra exactly a subscribe na share link yo nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka nĩguo okay mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra mama Faith tondũ hihi he mũndũ gũkĩhutio no nyende kũrũgama na mũtumia ũcio no nyende kũmũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ egũgũteithĩrĩria na namba ĩrĩkũ namba yakwa nĩ 0721 31 3939 yeah mĩcokere rĩngĩ namba ĩyo kahora nĩgetha mũndũ ũramĩandĩka amĩandĩke okay 0721 31 39 yeah ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ ĩkũruta Ann Mwaũra yeah okay yeah so thank you so much Mama Faith kana Ann Mwaũra yeah Ngai witũ rĩ apart from maũndũ marĩa mangĩ mothe angĩkĩra mũndũ rĩ ona maitho no akũhe gĩtũ nĩwe ũĩ amombirie atĩa nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte more nĩwe ũĩ kũrĩa kahonge kau koimire nĩwe ũĩ ũrĩa angĩhota kũrehe ũtheri maitho-inĩ maku ciana icio hotaga gũciona no cirere kawaida o toguo werutagĩra wĩra waku ũrute wĩra waku ũndũ ũmwe na itangĩriganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ atĩ my husband nĩwe ũnyitagĩrĩra atĩ nginya hĩndĩ ĩyo ndĩrerirwo ningĩ no ndagĩa na thĩna wa higo ndagĩire na guoya augire angĩkorwo Ngai nĩ amũrathimĩte akagĩa na ciana rĩ my husband augire ndũkamake my dear kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ koguo na higo icio ona twagĩa na mathĩna ma gũthiaga dialysis tondũ nĩ mbeca mwĩroreri Wednesday 5,750 Wednesday Saturday 7,500 na mũico wa mweri nĩ tũthiaga gũthimwo test ya mweri ũcio othe rĩ ũrĩa higo yaku ĩrathiĩ function kana no ũrathiĩ wega ũkarutwo okorwo cumbĩ nĩ ũrarĩa mũingĩ ũkarutwo okorwo nĩ maĩ maingĩhĩte mwĩrĩ makarutwo nayo test nayo ya mũico wa mweri ĩkoragwo 10,100 gũthimwo ciothe nĩ 7,500 ndagĩtarĩ 3,100 ndĩrenda wone mũthuri ũcio manie nĩ ndĩmũhũragĩra rũhĩ tondũ ma nĩ kwĩhinyĩrĩrĩka
no Ngai ndarĩ amũtiganĩria Ĩĩ. na nĩkĩo waigua ndauga aumagara Ngai akamuheaga agicoka Ngai akamuheaga riumagarĩro rĩake Ngai arĩrathime na nĩtũkũrathimwo na niĩ barothi onawe ũrathimwo tondũ ma nĩ ũtũnyitĩrĩire nĩ ũnyitĩrĩire niĩ hakwa mwene hakwa niĩ nĩ ũnyitĩrĩire mũno na Ngai witũ akũrathime na ũthereme na wambabatĩrio cheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu So thank you muno makiria Mama Faith nĩ njũĩ no tũrĩ ũkona rĩrĩa Baba Faith ekuo nĩgetha onake tũigue kaũndũ angiuga tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũmwe wa athuri arĩa magwo nĩ gũcokagerio ngatho thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ ona thengia mũtumia wake kũra maitho ndamũmenire kana kũmũrega makiria mothe akoretwo akĩmũtungata mahinda marĩ mothe. So God bless you so much. Rĩkĩrĩria na namba yaku ya thimũ. Okay. Mwĩroreri ngwenda gũkwĩra no tũteithanie nawe na tondu turathimetwo mwanya mwanya no ko no one hena ciringi uratigia ona ko kwina covid ni kurari na morito maingi muno na tamaka mwirorori no turatwikanirie rugendo ru ruothe tutinararira na muthenya ona umwe no riu tondu no ko ni utigitie ciringi imwe hau ni njui no ndathime nayo na namba yakwa iri unginyitia nayo ni 0721 313939 Shokera rege 0721 313939. Okay. Yeah. Thank you so much. Welcome. Nego.